ena tomodo atimodo athi ndure kindu ogire na kyo thino ngai ukuhete. Yes, You came with nothing and you'll go with nothing. You're living with nothing. Yago kwa thiyo kana giado darucia kucia githuri. Yes. Ne ko rure uthiko ici. Ririkana indo ciothe ni ciake. Cia kuheo. Ne ngai ugaruranagia maundu. Ne ngai ugaruranagia maundu. Yes. Ivangi utweka gatiriri. Let me give you a short story. Yes. Ngano iria twakiganagirwa ni ucogwo. Mahinda maria mari matene. Yes. Becho cogwo ni agwikaragia handu. Akuganira urugano rwa sisi na mundu agicuguma. Eni nambagiriria othe na cigituria rimwe tenere. Sende kware nyamu etagwo nguo ni etagwo na githungu hippopotamus. Okay, gwiraga kwambiriria gukamenya rugano rũcio ko interesting. No, rimwe tene. Yes. Gutwikaga rimwe tene ri. Thĩinĩ wa bũrũri ũmwe hĩndĩ ĩrĩa nyamũ ciaragia rĩ, na hĩndĩ ĩrĩa nyamũ nginya ciarugaga rĩ, na hĩndĩ ĩrĩa nyamũ itarĩanaga rĩ, na hĩndĩ ĩrĩa nyamũ ona ciaikaranagia na ikaria na andũ rĩ, ndiramenya mahinda macio nĩ marĩkũ, no nĩ gũtuĩkaga nĩ kwarĩ mahinda ta macio. Nguo rĩ, ĩno wonaga nguo rĩ, nguo ndaikaraga maĩ-inĩ. Aca, nguo nĩyo hippopotamus. Nĩyo hippopotamus. Nguo ndaikaraga maĩ-inĩ mũthuri. Yatũraga gũkũ ũguo na nyamũ iria ingĩ, na nĩ yarĩmaga. Gũtuĩkaga nĩ yarĩmaga, yarĩmaga nginya social bar. Yes. Na pumpkin. La avocado. Arimaga. Egacoka karima nyamũ iria ciĩtagwo atĩa nyamũ ici igamagia irio. Irĩkũ? Tũnyamũ tũu twĩkagĩrwo irio ikagema. Ukongerera ukoneta mucere ugacenjia kara mafundi kara ugacoka herbs ukongerera ma herbs wanyita yari magaginya herbs icio muthuri na gwatuikaga nguo ri niyo yoikaine na kuruga irio iria ciari njega na mutarariko rari mwega muno wanyita riu ni agikiraga tondu yari na atumia mugwanja yake ikiti hau na ciana ri yari polygamous abaingira mugwanja yari polygamous na ndio agira bandikirwo ngirikaniro-ini aya makanyitira mundu rume omwe na tutirathio muno yes ona thari andu aige mathiagite eri ni kuria tu omwe no we kaine kwathie kunyitanite kahora ni urathirainga nguo ya nete urathio cio tene yari na mugwanja anyita yes atumia mugwanja riu ni aikarakaraga ito ni akirimite nega kirima nginya nyamu citagwo herbs ni aikarakaraga igeta nyamu ici ingi marianire makagia na kindu gitagwo banquet yes anyita ikara metha makarianira anyita no riu ni akinyire handu ikiambia kuona atiriri ona andu aya moka o makaria magekatia makainuka gwisi ikiambia kuona tario imaturagia anyita ikigeria igiciria hindi imwe uria kumaingata ito ni wari mutindo ni mamenyerete na ni onaga atiriri ndingimera atiriri next week gutikarugo ito ni mamenyerete kare ona ndatinda yakianirira riu mayo no kwirehe merehaga na ona savanti cia ona atumia mugwanja makaruga andu moka makaria magecoka magekatia makeinukira riu ni angire ngiona atiriri ngwiciria tari yehete indo icio manyita igitana uria kana andu magiuka uria omokaga hindi yo ti andu ndo ine nyamoro ici ingi nginya miruthi yari agoku na njogu na warubuku na nyamu ndo ngigeta gwata nyamu gagutwika gakuraga nginya miaka 400 kagogo gaga gaguruma kana tugutwika gacungika guru one guru na guru yakoragwo ro hau gucia guru yakuraga tene kana gakora ikarago area yes riu hindi mweri guwagi kirage ciria ndwa yari kana nyamu ici ri ingicikata atia nigetha matigacoke gwika atia kuria guku guka kuria makainuka no igikirege menya atiriri andu ayo othe kana nyamu ici ciothe ri gutire wiritwa riakwa niguo na nima gutire nguo yo iretagwo gutire mundu nyamu yo uria nguo itagwo iritwa riayo gutire mundu oi kana nyamu yo riu riria magiukire kimera riu ri mbere ya muihureirwo ya kamero mbere ya muihureirwo muria uria mumenyerete kuria umuthe ni gukuya na utaratibu kiasi tondu kwi maundu megucenjia nguaga atiriri nigetha uingire metha-ini no nginya ukorwo uyu uria njitagwo nyamu ciothe ikirwo na ikurenia atiri maithe katoigonoria ta kaundu gaka wenu uria marubuka koria nguru wenu uria Nuri etago. Hai ni ndi moiri gutunguo ndi moiri itwa riake. Muruthi akoria thwariga. We no koro no to ina itwa riake we. Ni nju etago no nyamu ni ndio ire itwa riake. By the way na tulite gukumia ke 6.
Niti ritwa ndio kuti andu hade akinya hakurania maritwa. Haya ngua kiruga maringi. Angikorwo gutire mundu ramenya ritwa riakwa. Ngua muhundu kioro uguo mundu akerugira gwake. Nyamuri ejokia moko na thutha moike wa undoka muruthire na mbukuri ithie ngoranagia riu handu hau hathiete na niguo icio inugite wega ri na nige kurugite gathuri kau twathiete twina theri riu nyamu ciaigua gondeke gamba makihunduka magithie maria rakaru muno maria hututaki na kuhunduka mahunduka no umenye atiri gatagati ka nyamu ikiuma ri ciambagiriria ikiri na mituki uria utari na mituki ri na githeti ti kajega muga guru guru ri atana kura ngiuria ngu atiriri ngwagia atiriri muthuri hindu yagiri ukaruga gwake mwera atiriri athi wamenya ritwa ri atiriri ine ngaruga no rio karia guku ri mundu rawirитwa riakwa koguo ri wekura akimuria atiriri nguru iki gacoka hanju ritwa riaku akimwira atiriri maundu ni maya ni meri okorwo ndugakorwo uwi mugamuraga na aria mugakorwo nao no anyita no okorwo ni ugakorwo uwi ri getekeria murie na nie na atumia akwa tuthie tugaikarage ruwi mutigire mugunda uyu wakwa anyita no igwa neoha ati okorwo ni okorwo ndugakorwo uwi ugoka uraganirio na aria angi matagakorwo moi akuraganiria hau woka uwi ritwa riake nie no guthama na atumia akwa gutigire gukumeni wa urirugagira andu sawa kire na ule guru anya kire guru oria ciuria icio na no guru mzee tabo mzee toto ina mzee popa mzee pope mzee kope leta kope mzee pope ocio ne Odia guru na poko ni vinya muiria joge vio ile ngotiteka gogo haya mzee kope ri agikira agethi ageciragia handu hainuke ri ambirie guikaraga hiyo ya mugunda wa nguru aigua gitwo ritwa aza ni guthimira amenye routine ya nguru ya guo ali magira atia karugirine akiona atiriri after every 2 days guo na atumia yake na ciana ciao ri ni maikurukaga ruwi gwithamba na atumia yake mugwanja gwithamba niguo mekaga na mageraga hana sawa nguru ri agitaima magikuruka ruwi nake agikuruka kahora magaga ni marikie ri hau ari ruwi no ari gacira-ini karia mageraga wanyita akiona atumia eri anya muno itagwo nguo ni matigwo ruwi wanyita aria maumira ni atano na murume wanyita agithi agikara bara na agicokia mutwe na maguru thina kihana kahiga umwe wa atumia acio ri agiuka akihigwo ni nguru akimwita mogo ndagita murume ndahegwo aida nguru akingira githaka agetera kurugwo wanyita tindiri nyamu iria ingi cie njari wanyita nyamu iria ingi cie njari akiona ndarona nguo muthuri no atumia aria arekaja niaramona akira miruthi atiriri guku turaria thaa ici akiuria mutumia wa nguo mugwe kou mutumia wa nguo gukwenda gathura agiatura ngu kuingira kuria nyamu iria ingi ciothe ingimuria atiriri wamenya atia uguo niguo etagwo makiona etwo nguo ri nguo muthuri etwo ri riri etirwo ri nguru ikimuria atiri mugoko hana atia nake agicokia gutire na uru iria ikirio ri ugana ugwari atiriri ugiambia mwite ori ona we munene athangire gucokagia ruwi ne nguru nagathi gwakirima mugunda waku
Mugondo hadete mapapai. Yes. Na marenge. Watermelon. Biriganya. Mugoda ina ndo ilia njaka ngija ina rosemary. Yes. Paprika. Ngita kwa paprika. Yes. Na ginseng. Yes. Na nyamuiga tuweta ka ginger. Yes. Uhadeta ijozione. Na nyamu isi shoka kira omega 5. Lego wewe ukathie tuaro weke oro gya kuko ni kwareria akahinda. Gwe kwa tuweta kahinda. Kendo kira Guruna atomire Guruni haikorokirie guorowe ukikona guorowe haikorokirie ne kiria ukaririkana rugano rwa guru na kirwa thiri umagere otuko uramera muthenya aca umagere otuko ne gwetigira guo na guconoka na gwetigira guru yes kwako ngiambiriria kuhana tore hura githurire wambirie kuhana tore tira nduri wambirie kuona taruo maturagia ri wambirie kuona gataruo makinyete ukonde andu mehandu iguru kona taruo maigirire hau ri umenyere ke nguteithia ngwire ruyu gaikurukio ni nguru kanyamu kara kakagota muno la kare kahora muno Haro ti morothi wa muiko kirie tati jogu ona ti jogu ti bufalo ona kana kengangi kwaje matura ko na ngani moro gari mamu dake Gruno atu yarugagira andu nyamu iria ingi ni we wambereria gwetera andu tianganira mahanganira mbekera ngacia thire cia ikurukia eke guteithia ngwire ugacokio gicagi ni mundu utangianda utangiciria utangi comprehend wagira ukoragia ati ngania mabiu ni wajokia gicagi kana ni waduta haria ndirari stage ria ndiraharuruka ni uririkana mutumia ora wagunyete ora ngeiniuru yes. What the deputy CJ? Yes. Where are you should know people. You should know people. Yes. Kaya kuguma hede oro wa mwigwa. Sa. Ate tareka goria. Kaya so gidio gisagi no. Lakini ti guru. Azo gidio gisagi no. Ageria komenta maranirie. Acha bana. Ile wa mete other later daga. When it comes. Yes. Yeah, the time for the man case to fall, to die. Wo wari. Menyerere. Atinde keke wonire. Ni keke wonire. Ukigaruruka. Ni keke wonire terutha ici ni ugaruruka. Ugotigo tukoi. Utikoi oguo. Yes. Ha. Menyagirire. In fact, the fall. Yes. Ya ndo anene nginya motha maki by the way. Ya ikorago orchestrated. Yes. By very junior people. Yes. Na goko gwa mazina ani very junior. Atire ona ndore uraigua andu aya ona ogiuga ihinda riri campaign ri. Yes. Andu aya marathio kaigua ati ni handite cira ati mundu ndathire thukuru ri. No akoraigua ati ni andu aya mena marito maya manene. Ati mararuga maite cia president. Muthuri. Aca. Ni mundu uri ona haha the way. Kogo muna igara kimenyaga atiriri. As a ngulu, might be around. It's a you, it's a mall. As a ngulu is on the way. Abi ya gwite agira andu koguo. Menyerere muno makeria. Oh yes. You are atiriri. Uratia enaku. Uratia. Katusome ali kuyo. Tena ginya gikuyu. Ndo gwa kiwada. Dona tete utamuka wega muthuri. Ero na ala cia romanire. Na zina anyamudona au. Vuna vi. Anyamudona au. Cia romanire na romanire au. No ningo maruri me. Toho. Nare mndere ahoro na mathirikagiriria. Ne moege koyo. Mawa yugaga atiriri. Ndakwira. Yugaga ati hindi ria thiothe igutura. Ni kuri koragwo na ihinda ria mahanda
na ria magetha, ria heho na ria urugari, ria riua na ria gathano, na ria muthenya na ria utuku, na njokere hau juge atiriri na ria kirathimo na ria kirumi. Nwanyita ha Ngai arakwira atiri you discern times. Nwanyita niki arauga ati nikuri koragwo na gathano gwakorwo na riua, nikuri koragwo na hinda ria kugetha na hinda ria kuhanda. But in the world gukoragwo there is time for everything. Nwanyita ikuri hinda ria maundu mothe. In fact jona ndo itunu gutengera matengeraga. There is time for everything. Ugona niguo mundu gwitore augite, mundu gwitwo kweretha augite there is time for everything. Nigutengera tutengeraga. Reke nguteithie ngwire atiriri kata mahinda maya orerwo ri mahinda maya orerwo mahinda maya turaririo horo wa muri maya turerwo ati ni kuri ihinda rio na rio uri. Wanyita macio nimo maritaminaga kana we ihinda-ini ria kirathimo kana we ihinda-ini ria ngi ria kirumi kirio uragetha urerwo ni ukagetha. Wanyita ni kuri ihinda ria kuhanda na ni kuri ihinda ria gwika atia ria kugetha. You see kira giatuma njuge uguo ri ndaugo gutondu wa riri ndugeterere wike uru umuthi no kene no kome wega. Wanyita na wega ngare. Wanyita weciria atiriri ati hinda riu ri ati ni hinda ithiru ni kindu aumbika. Wanyita koguo weterere kindu gitagwo riri harvesting time wa rikitare ya kugetha ini kiu weka umuthi ni kuhanda wa handa Wanyita ni kuhanda wa handa na ngwiraga atiriri gutiri kindu kiega ta system ya Ngai. System ya Ngai ni very automatic muthuri iyo ndikoragwo na maundu mangĩ maundu mothe ni atutigeire ono igwa ria kwira ati hindi ria yothe ugutura ni uri koragwo na ihinda ria mahanda na ihinda ria magetha. In your lifetime. Ni kuri koragwo na ihinda ria kuhanda na ihinda ria kugetha. Wahanda urure no ukagetha atiriri tareke ngurie we uri wacemania na mundu agakwira ati handu ni hangenia muno ndona mucungwa na ndirahandite mbera aza wete andu a media moke mone ati moke mwegeciara mbera moke mone atiriri ati wahanda mbera na githiguo no kwa nginya ni ihinda ria kugetha wagetha macungwa atiriri tareke nguteithie ngwire ungihanda magurukia no magurukia no moi metho magurukia manukaga urutagi. Wanyita oe mukebe waku ungihare hetagwa simiro. Wanyita no kono makona mbegu ta icio umere ni ndenda mbegu cia magurukia. Wanyita utonye gwaku mugunda hindi no kabura kaura kanini. Wanyita uthio githecaga magurukia magurukia. Wanyita ucoke utwire atiriri toke tuone managu magura macomokete wega ri nitukamenya tiendo wagurukire hindi ya kuhanda na nginya hindi ya magetha ri uri o asimu. Wanyita uri o muguruku tondu wa riri kira you see from the word go from the word go Ngai igire system yake i sawa tondu akwira atiriri haha na no igwe ni kiambiriria inyanya muthuri ndakura horo Genesis ni Genesis atari arikia kukumba no ro ugwa na tagikarite atari horo gambia kwira mundu atiri na nuhu haha riu nuhu ni hindi era nuhu cia thire cia ikurukire ndindo kuona ni gwa aracoka akamwira atiriri ati hindi yothe ugutura thi ino ndombire ni kuri koragwo na ihinda ria mahanda na ihinda ria magetha. Andu meciraga ihinda ria mahanda ri riu ria kuhanda mbembe Hage gwire ona ciana ngire kuhanda tuhandaga ugacoka ukaruta wira munene muno wa gucirimira nigetha ukagetha kuma kuri cio no anyita no ugethaga kiria wahandire ungerekereria ciana ciaku ituikage ati cigwacerwo gwaku nicio na mbere nene ya gukinyangaga aria angi kimathuragiria ikiriaga irio ciao. Let me tell you one thing, muthia in the end magagutiritio ro uguo anyita. That's the same way they will treat you. Na maundu maria ona tha ici maingi marakora aciari maratukora twita aciari ni mbegu iria twahandire tondu kuma kiambiriria ri no aregire kunyita mwana waku na njira iria igwete. No anyita ukimurekereria ndaragirio ndahuragwo ndoragio. No anyita ona ngiuga ati by the way ni kababa kana ni kamam maundu macio ni kuhanda ri urahanda na hinda ni ranginya ugethe ni ukugetha wenda kana ndwende ukugetha tu maundu maria mothe Ngai aritie thiini wa ibuku riake akauga atiriri maya ti mega. Anyita weko ni uru weko ni kuhitiria weika anyita yakoro nginya wikeka reke ngwire reke ngwanire karugano
agathuri getagwo riri na ibuku riu ibuku riri rigenagia muno ndirangigura nirigenagia ndikane kurikana mariko macio aria marika me 27 ongambiriria no maundu maingi muno reke guteithie ngwire maundu maingi 27 but I think niriri ni ciana I think na hau bere takiro ta 34 hau uguo I think I'm not very sure origina rigini wakimenya miaka no iragithie muthuri tiuria ndari tene tiuria ndari tigura ugo tigura koragwo tigura ndakoragwo ndiramririkana mari kono ndirikana wega haria mari ndigo kenda gukihana andu amwe tugikuutaga ukaigua kuria twakuutana gutire thigu wakirikaniro kwera atiriri kwera atiriri muthuri umwe wetagwo Juda ri wanyita wetagwo Juda Murio ari na ariu ri ona mari atatu wanyita mari atatu na wa mbere akihikia mutumia wetagwo Tamaru wanyita amuhikia ri ni undu wa waganu ri Biblia yugaga atiriri ni undu wa waganu akimwana giki ri Ngai akimuraga wanyita gwoguo hagitigwo ithe na ihe igiri wanyita Juda ye mwenyewe akona ni wega mutumia wetu Tamaru tondu arari wa sani yakwa ri na ni arasani arakuire ri reke iringa riri ningithie brother ndo enge yake akimuringithia na ngari mwaganu Biblia ni wewe kira gatumire Ngai amurage tondu ari mwaganu pio uci ari mwaganu pio Ego yoro. Ngai ngaruka akiuragira ucio. Hagitigara kamwe. Hatigara kamwe muthuri agikamathu make mana ihenya muno. Akiona thiri gaka ndaneana no ndona ni wakero gitune ri. Ona ko ni gwikathia. Nigekuragwo. No oramaria. Niekuriona gaka. Anyita. Akimwira ko gwe mbocoke kwanyue. Kanene hari. Ningagwitira. Wewe na kanene. Owaru wandu mayo mayo. Ona no gwe cia satoreko. Pero kanene ningagwitira. Tiro ke ono kandi kwa Jesse. Anyita. Kanene ningagwitira. Anyita. Yes. Muire tu acoka kwa oli. Agikihinga maundu mothe. Agetera gegeja. Kanene. Na ni muire tu mwega. Hendi. Netereire. Agetera nginya kanene. Kanene hari acoke muthuri akimwira we wakero gitune ndege kwero ni onaga ni ukuiga thi. Anyita. Riu ri muire tu uyu ri ndera ukuonia whatever you plant kana kire giothe uhandaga nikio kagetha whatever you sow no ukagetha wanyita muire tu uyu ri ni agitaimire hindi imwe tondu muthuri uyu na athuri aratake ri ni mathi akumura mburi guoya wetagwo Juda he kundu mathi akumura mburi guoya wanyita magithie ri muire tu nake akipamba wega muno andu amendagia body parts agikara handu gakona-ini na ni undu uria muthuri uyu ila wanake onake uria hanaga ri na rugari wa mwiri ri oro akumura mburi guoya ri ela gwiciria kunyua thakame na ori eciria atiriri ona nyau nguru ri iria akaria no iria kani agiona nyarari handu kona-ini pambite gwipamba ani aikamwira riu ciathira ciaikorokire mwire tu aikamwira riu kowe uguo no guo renda ri amatua service no riu nengera indo cia kunyonia ugicoka ri tondu amwiri akimwira atiriri ona ngicoka ningakurehera kaburi anyita ningakurehera kaburi akimwitia gakirengeri akana kamukwanjwa kana ndui aringi uria arikirie ri agikiambata anyita Ngai na ngenu mwire tu akihanda anyita ohanda ri ala makiuma gwika atokite na kaburi gake nigetha nengerwo gicui na indo iria tigite ri ciikiria ciitagwo kiria utigagira mundu mathaga utigagira mundu nigetha wahingia uria arendaga gucokeria ri wanyita akiharuka na kaburi gake ukite mena athuri aria angi ri akiuria atiri auria andu ahitura atiriri hau mundu arendagia mwiri haria mwire tu eho kona njire na maburabureki wekera gitenge tumwero agora gona kini kia pepe ali vivo ya kago describe pake mwira atiriri amatira agora mundu tocio
hatira hakorwo mundu tocio in life aria makoragwo hore mamoi aria moi itura riu matire mona mundu toriku tocio anyita agikimakai agigeciria wega ri Kali anikorire bori yake ri kimekera njageke anyita agikira maatha ya tiriri oya ho ikoroke ni mapepo Oya ne ndo wathirire na riu ri let's go magikeinuka mainuka ri ndu ukira gwatiriri ihure ngitagua ritiekaga ritihithikaga andu makiuga ta maru ri ne ahurite umara guku angikorwo ari muhiku agicoka na ne uhete nda ndari muthuri no ahurirwo na mahiga anyita aikimera mbere ya muhurite na mahiga ri no kaundu kanini muno kanini tu ndwara ikwa mundu uria anyita ona augite ahurwo na mahiga we ona mwene ihugite igite na ahurwo na mahiga Kalo mwana ihu eni no ndaramenya ni tamaro ya pambite haria karamenya reke guteithie athie ri iri amuonire ri aikiuga tamagurigana gwenda kwara koguo niguo wikite ri ndio ke watho wa Musa ri ndatikire undu ungi ni tukuhura na mahiga yokwe na agicoka na guku uguo magwa-ini make akiuga atiriri mwene ihu riri we mwene indo ici akigira indo ici ciari cia gathuri karia koratero kigirirwo hau akiuga yotiganwa nake kautiane mondo kare gathuri kare na uge kautiane mondo akaitoba tusira ndio chapata kumula polisi kwa mwaya Anita, so kile waandaga is on every time na dekora well limited time dekora limited ukigikondo by the way ukari yuthu tha miaka 50 true yes we kiondo ri the following day we kiondo ri the following month kana ore herio hau Anita yes kongo gutiri ati na ati horo wa ati deko ngari hiyo hata hindi na aza kile wahanda ndu kile wahanda we wahanda okoro wahanda ururi uru ucio takimenya gukura na thiku cigana nasa wahanda uru ndungitwira ati ndahandite uru handa ndiramenya ukura meri etatu ta bebe ya dicap Nigere ogada mukorofia no handa mukanda me baticiaranagira hando ihinda rimwe ono ogada mutu wa muigwa no handa mutu wa macungwa yes ithigitwarana ase tondu nire meigwa yari eka urudira handira haria gikuyu ndiona ta gekuiva wega thutha mieri ina ta mbembe ino itagwo kiria etagwo sungura 01 odire aza odire muthuri wa bata athiga handa anyita na megere handa asa na megere handa wena esiria atiriri maundu make mothe mesawa na tondu netigite koratero ri anyita akiharuka kiria giatigarite no kaburi nirite mame watiriri akungikaraga ningaguikurukira na kaburi riu kirithagia nigetha tiga kurugamaga haha tono agenia maitho wi mwega wahanda yes I'm telling you wahanda nikio kagetha ona bego uri uhandaga tuli limitation ya tugi ati ndurahandire bego na expect ori put the following day asa no way yes no way by the way ni kuri andu aingi muno by the way macokete thutha ogwikwo wega ni andu mekite mawega miaka mingi mihituku true wanyita yes tau turai na muthuri maranjira atiriri na ni mundu reka campaign aranjira ni Saimori hetwo ngari nene muno ni my friend yes wanyita ngari nene ni my friend ya gwika campaign ndaumira nginya haha iguru ya gwika campaign wanyita no riu ri ati akimuria ni amuria kimuria atiriri na riu ri ngari no wanengera yake akimura atiriri reke nguteithie ngwire weri gatagate ka andu aingiri gwi tofauti he ndi mwagorie ndinyitite ruthia hana wanyita ukikora ndinyitite ruthia handu hana ngikwira ni mathina maria ndinamo
ni ate ndaremetwo ni nginya kuri hanyumba he could not have been able to pay his house rent wanyita no menye uremetwo ni kuri hanyumba ukoragwo na maundu mangi ni makuremete wanyita haria mukorire ethikeire amwirire ukira wanyita akiabake mune ngiri ya mahinda macio akimwira bothi weke shopping ya gwaku ucoke riuke wanyita akimurihira nyumba you see no turaria hinda ri niro mundu ararugama na turaria uhoro wa maundu mekekete agatuothiria agatu angake na ku wanyita koguo wega uri handaga ri nduri ati na limitation ya tugi atiriri ndahanda kawega na konde expect atiriri ga mlexi ati na ka project ndira konde ju kawega ga konde ga kandithia ndahanda kawega na katai Lexi to je hando ga mufatara nga mwana Lexia utiege no takeu asa let me tell you one thing kiria wa handa nikyo wikaga atia ugethaga nikyo ugethaga wathie na guku uguo na konta kubaira-ini tamayo ugithukagiria ndoko mathukiria eventually after all you are going to reap that wanyita wahanda wega ucio kuma gathutha na gutira makania ndiri no kone ndo gakorwo so much depressed rege gakorwo utatarie no tahana rege ugakorwo we woru ni no gwatini uria munene na ni hagacomoka wega umwe umachue no harvest oil wanyita no harvest oil kwaguo ri mone athie uthindagi wa janga cia thira ati ndo athianga ki ruta gwikaga wega muthuri ndo kahana tari ajuda ndiwete kila muthuri mudu wega kwanda wega handa wega tondu wega ucio no geka atia no ukarihwo. Let me tell you one thing, wiciana itaithikite ni undu wa maithe me marima mathikirwo tene no kaiguaga atiriri he wega muthuri baba wanyu ekite mundu fulani na tondu aturaga na thiri reke nguteithie ngwire tondu aturaga na thiri agoka kumwetha wanyita kai muthamaki Hasaruthu atathumbũrirwo ni kiroto kia Mordecai wanyita kiroto Ngai akamwagithia nginya toro akamwagithia nginya toro I'm telling you yakade hurukire no mundu neige gwake urio Baby ngwire maundu magire maundu mekwenda metigirwo muno tondu gakire ati wiciria ndo cemanagia nao Nairobi tondu acemania na mundu geciria they are good acha ni kuri andu makoma maumanitie na iundu cia kwao nginya maundu mana twitaga gita andu mendagira mundu uru na ni kimurerere gia kwao tondu no akuma kuria gwitagwa ngaki wanyita acomoka nguma itura ria kwao kana Nairobi ri no wone tari mundu mwega muno no success yaku by the way amithuire take ndiguo success yaku amithuire take wagora ngari njeru riu ndari hoya rega gakuhoera yakwagia na kaitangithia na gukuthika rodi igwe kana iguthane eke accident ithire ni kuri andu by the way na ngai atiriri athi na ngai ati uhonoke uhonoke ndugakue we nigetha amuona nigetha umuona ukire thina umuonaga we agithie na mbere yokirio ni thina na kuri andu ona wamona na andu makono marute testimony haha mundu no akwire wiwa kwira atiriri ni inde tumenyanire na ngania ni maundu makwa mathiaga wega in fact maundu makwa mari raini maundu makwa mari straight ni ona ndari nginya na iroto na ndamenyaga rucio ri ingenda gugeka atia na ingenda gugatuika ki ni ndonaga rucio ingenda gugakorwo ndiha I used to see that but as we are speaking kuma mundu cia tonya thina wa muturire wakwa in a year's time atigire athagathagirie na indo iria ingiahuthirie tondu nigetha ukinya handu hengire uhuthagira indo iria ingiahuthirire agakorwo ni acinia tondu riri ni kuri andu moka magaguthukania na arata aku wanyita andu aria magikorwo ati niyo ndaraca ungituika ati niyo ukuhuthira uruge mukiro uri ungi mundu ucio agatigeheria mundu ucio na niwe ndaraca yaku niguo na ni akumweheria atonya into your life wahura arata aku othe wa macambia social media wa macambia itindo-ini cia andu aria atendi wa macambia kuria guothe utindaga wa macambia nginya kanitha-ini na kuria kungi na andu acio no korwo nio Ngai arathagathagite na kamahariria nigetha makorwo ciande iria ugakinya uruga mukiro uri ungi but somebody just come into your life ukamena andu acio othe ni kuri by the mundu tonyaga into your life kata ukamena andu anyu othe na ni andu anyu nginya na muciaranirwo nginya your brother ukamamena by the way na no amenya
Dirali ati horo ati mutumia na muthuri. I'm talking about anyone. Yes. No donye into your family. Yes. Thini wa muturire waku. Utigano wamenithania na andu aitu othe. Kinyete. Na utigate kumenithania na andu aku othe. Kumenithania na nyina ngari akuona go gureke guteithie ngwire. Kali gole thina uri kuyo. Reke guteithie ngwire. Na murano biu na tukuigwa magoti-ini. Kwaja na indo ndiretwo na ritwa riaku. Asa. Accused KC. Makayo. Ojeni murukane joy. The complainant versus VW. Wasi yo ne gije ko ne gari. Volkswagen. Igo newe. Magodire, magodire kagati. Kutoko maletwa. Kutoko maletwa. Asa. Kutoko the accused. La the complainant. The complainant. No ni maya go initials. Initials. Aruba ngithoma wakaigua maundu maria wigireirwo ni ucio mutumi haku kana muthuri waku na ni ndatonyire hau gatagati ni kuri andu matonyaga gatagati ka in your life. Let me tell you one thing. Yes. Ona ni kuri andu marithagia aria angi ndiro makimenya gutire kindu ki muico ria na ni murata waku yani na tondu we ni mutrustete ni abete aka gain trust yako ogaga kwira atiriri agara muna kana tathi boy my brother agara muna kana tathi tondu let me tell you one thing nero bindi guteithania nero bindi kusaidiana na kinya tukinyanditie nawe ri by the maundu mamwe ndingienda magikuhituka haha ri reke guonie kaundu kahuthu acha ni kushow mundu arenda 350,000. Yes. Manyita 350,000 is in the upfront. Manyita. Yes. And whether menya ni de sawari ni to no ko di na mahinya na diko kenda okoro de jawa diru eno ri ni go to 100. 100. Yes. We obiteke 250. 250. Let me show you. Murigo we wona tuona ari murigo igira moko-ini murigo wona igira moko-ini madigo kuhitha twa twaria muhoria na muhoria by the way ona no ndimuhurire kan call him etagwa ari nuru. Yes. Ni gwetagwo aka thimu akwa thimu yekira loudspeaker okay wa jambazi. Assalamu alaikum. Uko namna gani wewe? Ajida. Mimi ko sawa. Namna gani? Mambo sawa. Wewe vitu mimi naitisha, wewe bado leta. Namna gani wewe? Mimi leta karibu naitisha mimi huko nje. Vitu naleta kesho. Kesho vitu naingia. Basi, karibu. Waigwa. Aidha igwa. Ajida. Wewe 250. Otomona gera 350. Omona gera 350. Ona mwali oyo. Nona luka muliko ka 350 kiria. Ka 350 karoka kenda ni magana kenda 900 ni wabo jokeri igana riakwa ni jokeri igana riakwa kirio gucoka kunegera iguru ria haure. Yes. Kunegera iguru ria haure ni kuringana na wendi wako 350 izire ali nuru le ali nuru ali 50 uzio to japazi ali 50 agora kuri meri uria oranengera ri ali 50 wena ligindo araruta every 50 is yaku ri rajita. Yes. Every 50 is yaku akuri 250 250,000. Yes. Rogano rogero thiru na gutiri undu mweka na mbeca icio thiete haria hetagwo ngiria uthiete GDC ya Ruiru gako sako nikuo ratengeririe urakora wakora vitu Ora komba ora mure na ka emergency wakora vita kongo ora mwira muthuri ireke guteithie ngwire ni na ka emergency ndakura mabiu na kono ni processor na ihenya tondu mbeca cietereirwo bairo cio tha igire bataire gukorwo igithiete handu na kaya ngura tondu my friend ri ni gukuharakicira inyanja rucio ri 350 ri wakorwo wina cio ciekeci wakira mundu waku kinyite bas akahurira nginya ari nuru akamwira riu ri murigo wi njira ukoroka anyita ari nuru hau ri kuma hau ri bas murigo waingira ahoreria thimu hau no uria onangarire bia muri ona ni mukwona na kana ngethi kuziga no na mukihugeria kuhurira ari nuru na ari kiguraga njoina bia ciaku
Akire adabu. Ono ko turakigothirwo ri. Anyua ere we na bonyu ati ni we na tutia go ni we na tarihitwo. Ni go tarihitwo na indo ni iroka. Pesa ni iroka. Kwa sababu kwa budget ya Njohi ya 20 years story ndona pesa icio ni kura iroraga. Ukamutwara ukasiria kwa mutwale kwa Kasarani police station. Ugathie. Gutiri muthigari utamui. Kali murata aku. Wakati ukere aroni ruru. Mutumia aku akamenya kira kuhejia. Akwira oinukaga gucukaga ndurenda kuria na ndurenda kuma mucii. Ni amenyaga kuria ukatha no athiete rui. Amaithi kalathi na matho maithi. Awaru maithinga. Wakona konio ni arume ari angi githemba kiu. Atiga gukwarira na gukurugira wega. Ukaumia magata. Sio tu. Ego gazio. Tudo cia moko. Cia twala ide. Eso de mama goro. Au ko magijai. Gwire. Within kaundo ka happen na thikũ mwĩgire. Mũratatu mũrakatimetithio na tata mĩeri ĩrĩ tatu. No ndendaga your success. Yes. Wanyita. Ndendaga your success. Na tondũ ndarĩ handũ hangĩ angĩkũrutia rĩ. Rĩu kĩrĩkaga nĩ gũgũcorera. Wanyita. Mũcoro. Na gũkuania atĩrĩrĩ. Rĩu mũthuri by the way man ũrakenegana niĩ we ũrahire 250. Wanyita. We ũrahire 250. We ũhĩte 250 na niĩ niĩ ndĩrahire igana. Na hena 350 ciakwa ingĩ cia assembly ndĩhĩte. Na rĩkĩronia niĩ ndingĩrahota kũruta wĩra ũyũ ndĩ wiki. Utacoka rĩu ũkĩnjĩra. Koguo rĩu ena 450 ciakwa na 250 ciakwa. Icio nĩ magana 700. Mũndũ ũcio reke ndirũ nake. Reke ndirũ nake ndigĩra we. Akoya thimũ akahũra kaingĩra mũteja. Kwanja kaiga atĩrĩ namba ĩyo nĩ horie. Ndio ule thimũ yugaga. Eka ũndũ yugaga ĩrĩ. Hindi ũngĩkorwo wĩ mũteja na wĩ active. Yes. Wanyita. Na he ũndũ ũkwĩraga atĩrĩrĩ. Yes. Aikwĩraga the number is not in service. It's no longer in service. It's not in use. Wili tuyo. Ukamenya basi. Ndio kwĩraga atĩrĩrĩ. Mteja wa nambari hapatikani. Akifungua simu tutamwambia. Tutamwambia akupuliko umempigia akupigie. Exactly. No ndio raiga atĩrĩrĩ. No longer the number you darling is no longer in service. Ũgathũkĩrwo nĩ nda. Oya maigoya. Eno mugirira gũkũgetha kaini. Ogerire maigoya. Ũgĩka atĩa? Let me tell you one thing. Andũ aingĩ arĩa meri ciao ciathiaga kũndũ. Yes. Nwanyita? Kwa bata. Ciahũrithirio about turn. Nĩ arata. Yes. Nĩ arata. Macihũrithĩtie about turn. Ũkaigua mũndũ akwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndĩrateire mirioni 3 nĩ ũndũ wa mũrata. Twacemania na ng'ania. Niĩ ngari yakwa ndendete mũno. Ndoire roni nayo. Yes. Nĩ ũndũ wa friend. Ndĩmĩonaga Kiambu Road. Tũcemanagia nayo. Cemanagia nayo. Kiambu Road. Kwanja twariragio nĩ mũndũ mũhĩnju kũngĩra. Andũ athiragia ũkegĩtahwo. Ĩgĩtwarwo ya ndinĩ kĩendio. Twarwo kĩendio. Tondũ ona ngiri icio 200 kana 300 wendagwo. Ndũrĩ handũ ũngĩacionire. Tondũ nĩgetha itigare ngiri 200 na ngiri 300. Ndũrĩ mũndũ ũtakombete. Wanyita? Yes. Koguo still watigirwo tarĩ ngari no gĩtigwo na mathirĩ na nyũmba yaku ĩgĩtigwo very shaky tondũ ũrĩa mũtumia nake arakwarĩria no anyita na ũrĩa arakuona tondũ rĩu rĩ you are in service rĩu ya mathirĩ mangĩ koguo rĩu na mũtirĩ hamwe ciana ndũrahota kũrĩhĩra thukuru maũndũ maingĩ wahota gwĩka nake mũndũ ũcio rĩu akoragwo akirĩte kona-inĩ akwĩraga atĩrĩrĩ ũgakwĩra atĩrĩrĩ niĩ o mũthenya ũyũ ndũ ũmwe njũĩ Nairobi nĩ ingĩraga irimũ 3 Kaya mũcuba karia mũnyamũ okay gũtirĩ kĩndũ atangĩkũgũrĩra wanyita no let me tell you one thing mũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa arakuha na arĩke gũgũtonya into the box that person that you call a friend wanyita from there agakweherera anakuondokea akwĩrorera rĩu ũgĩthĩnĩka wĩragia andũ atĩrĩrĩ njagana kamũndũ kana arĩguo getĩaga ako kau ndona gatonya gwa kegi wanyita nĩ wega
ni wega kwimenyerera na kumenya ati andu othe makwendagira wega. In fact, let me tell you one thing. Hari andu 10. Yes. Hari andu 10. Marorokanithio amwe. Andu 10. Yes. No korwo hatiri urakwendera wega. So what is the percentage? Ni others. But percentage ya atangu aria makwendagira wega ni others. Mongome others. Dire. Ukiota kwa account number. They are not there. Yes. They are not there. Sometimes, by the way, nduega with you rokeria. Na do very sure now. Na ukoragwo we very critical. Yes. When it comes to issues. Be a thinker. We urie mundu ni harenda kundwara. Tonda gwera ni kiurauga we. Kaniro bi no nduma tonete uru. Yes. Ukona ni ukona mundu ahuruka mugeciria atiriri. Ni kurwara ararwarire. Ni kumurwaru. Na terminal illness. Yes. No hindio mundu mari agereirio. Ni andu makoragwo ro guku na matoeruke haceka. Na matoragia kwa nyira kurairwo no. I'm telling you. Ni maundu na nginengererio na murigo ucio nengererio wone wega ri. Kamakamba. Ewe ruta kwa mugo. Uzoka kwa gomi. Mugido rigoro. Madam, mundu usaini ukedia nginya nyumba yaku iria mwakire family. Athiriri. Ona thau ndangigwite cira bisobu ungi. Urari oguku around. Na mutumia wangu wali mushirika. Amutunyete nyumba. Yes. Ya mamilioni ma pesa Kirimani. Na akamutunya no horo gathira. Yes. Wanyita. Nduguria ndu ukiigwa ndu morangi uigwe. Ona ninge hagire ukecie nge bado ndiraigwite ya mutumia ninge bado na ke wendirie nyumba. Ndari kindu amukirire ona 10. Asa. No maratathini. Miendetie yothe. Ginya jaja kamuragia atiriri. Sigine ni yaku. Ni yakwa. Na ndure kindu amukirire. Nie gutire ona itari handu ndendagia nyumba gutire handu nie ndonire na ndururu. Na gwathiria ati nigetha ugituike ati ni wa China. He mundu wokire uria wokire kunyonania ati na muguri aiga murata na murata wokire murata gitikaga hau gitiagaga arajokire kunyonania na muguri. There was a friend of mine gitiagaga tondu ngiria kindu nie ni kwira atiriri ndirendia hekindu here kanyambuka mugunda akwa ndirendia. Exactly. Ngakura ke ngurehere muguri ndio wene kuzama urazama kuzama unazama lakini mundu akurehera mundu akwire atiriri by the way ndimuwi ni my friend, a very close friend for so long akagwira uyo na mugehura biashara nake undange utunya ndio niguo menyaga atiriri ndurari kibara-ini urari buti Rari kibara-ini na mugutunywa coka yake atuona kehena ciake ciorira hau na ciake ciorira hau na no one by the name ni akuruta na arute ko ni kaundu kana ndangirita 500 arute make meri na wathie bengi wetia johoro ya matatu agoka kunengera na agakwira we no kunengera uria muguri murengera muguri okana yana wega na akwira iyo ni ndine twa siru ndiru iyo ikira sigini caha kagwire oya atwara andu maguona ugithie na barabara ukerivari bagatwara makarigwa atiriri ni thina agure ki was your problem ne kuhiho kuri raigwa to hiuhite to ni tio twacainaga raigwa to muoto kama pasi mundu ni emenyerere muno when mukundiro na andu a Nairobi andu a Nairobi by the way tigana nao andu a Nairobi sio mchezo ona iko sio the kwiragwo when the deal is too good ona tito isireu think 20 times. No, don't think. When the deal is too good, don't think. And don't do it. Mutumia wenderio gidori. Temara atwarira nga muthungu uriku na guku kiria. Atwarira muthungu na guku anga. Kirimari ndiaga nikuo korokoro ngirite. Na ni gidori. Ndaja guthondeka yari guthondeka ngamuthiuria ngaki kaga prostrate kuria China. Yes, riu dawe nyamu icio mbegu icio cio cio na kire Congo forest wathatha kana mu China reke ngui ala ikira ndiro ni nago kamuga zamania nake aumete ati China aragia githungu utarayinyita wega tauragirwo reke nguteithie ngui no na ngera guthimira ogu aguraga nginduri cia mbere wajogerio mbeca ukanegerwo mbia ciaku ukanegerwo mbeca uthio gathe nginduri ingire nyingi piyo ara nginduri by the hakaumira mundu oro ugo by the agakwira na ndwe wina cio na no ithio ukwarire no iria irari ciaku wena girio icio irari ciaku na cia andu angi tawe na cia andu angi ara makonyetwo moko tawe cio wenda girio no mundu ko tori murata
Motingiuma mundu orona kou. Asa. Mundu imagorona kou. Njoka ngwira ate kana nyume haha tu sama na mundu haha je itoi. Ndemura ate hena kundu kuna saina uragura nginduri. Uragura mbegu. Tondu ukirorekerecia nginduri wega. Ukora hena mbegu iragurwo ni saina. Na maroka kugura guku wega muno. Ya la kwaria muno. Tondu na kwaji ni mbarogotete ciembu. Kai utwe ka pasa no muthuri. Kana murata ombete na kiundu kiu. Amor. Amor dia ima gutana kia ona akogera. Ayo no kumawega. Ona akogera. Nera aku kwani. Na uroje kasi ate moja ruwa manako. Asa. Okaro mara itamara. Ai gate ne aragora ciembu. Asa. Haba guka mundu wako. Kuga mundu cio na ne amowe. Na kibu kiwona kiu kia murio ri. Kirutagwo ruhia. Ruhia ni ruo na nda. Ni mundu wakwa nyura mwira. Mundu wakwa ni mundu muwi. Ucio no umana ndeto icio. Andu twathakagira ndatini hotoka. Nalega gutikamenyeke area ori gutika itiraguriro area ya Isamara iguthi kuguriro handu hetagwo Maganjo nigetha hau ati niho muguri agoka ciongire TV ni ciongire TV ni aiwa coca igatiri na ngenyiri agwire ai mundu okatu arenda muhura ime nigetha rucio na aragatuikaniria handu atakahutio ni tui yaumire mwana uria ungi na cia mbere ni iguragwo no nginya no muhaka akagura agacoka igacokio mugunda inyuĩ mugacoka kuo rĩngĩ mũgacitega inyuĩ mũtegaga na mundu mutindikagiririo guo ni mundu muwi na murata wanyu na mundu wa hakuhi na muthia igagatirira ona kera gutheirwo ha o hau na ararĩa wega